Amukira gethi kamera wa Kameme TV. Good evening. Kohana atia hoka we sawa we gotithia thayo na muthenya waku ni wagikorwo gigutereva na njira njega ni ndoka umothe ari muthenya wa Tuesday ya tariki umothe ni tariki cigana ni tariki 12 mweri ni wa gatano mwaka ni wa 2026 nigeto wahu wa kareithi ndona ciharite wega thinashara rugamite ka na ni ndoka nigetha tukorwo tukirunga kaundu kamwe kana twiri thiini wa tabarire no ya homuka aha niho tugaga ni gaturu ka wonjoria tukarunga ciĩgie biacara tukenda gukorwo tukimenya biacara yaku ri iragutwara atia niki tungika ni maundu mariku tungiguthomithia thiini wa tabarire no nigetha biacara yaku yukire ithereme no hote gukorwo kiona uboco waku wa o muthenya na faida njega thiini wa biacara iyo muthenya wa umothe ari muthenya wa Tuesday no nyenda gukorwo ngeraniri hamwe nawe kinjira wiku wi mwena uriku ureka atia kwanyu ni kuraura tondu Nairobi yurite agikorwo kana Nairobi tafadhali wikire fura na bocorire guo mastondo heho ni guku ni nyinge muno makiria no nyenda gukimenya kwanyu gukihana atia na tukwaraniria akwetukira nyenda shaukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya thiini wa page yako wahu wa kareithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba itu hauthi wa gicisho giaku umothe tukorwo na tabarira ya mwanya muno makiria na tukorwo tukihutiririo horo wige industry ya bao wendia wa bao na tukorwo tukimenya hihi industry no thiaga na mbere atia ni maundu mariku tufati gukorwo tukimenya we urerigirira gukorwo kimijoin tukorwo tukimenya ni maundu mariku ufati gukorwo ukimenya kamwira wambite kuhura biacara eno thiini wa studio twinageni aria matugeneire aratu kwa tukiariria maundu maya megemaine na uhoro wigie bao kogwa agikowe na kiuria o giothe wina kanyaga gukorwo ugituria thiini wa studio tuna Madam Joyce orodome na Mr Paul Ndungukoge acio nio ageni a muthenya wa umothe nio magukorwo magituteithiriria no kamwira tuthiete hari ageni hario maundu maiga nona mreri wa Kameme TV kwenda gukorwo ngikuhutiriria research rikikitwo hagikinya ni uhoro wigie industry ya bao na no wega tukorwo tukimihutiriria. All right. Tuko tukirora maundu megie bao na twarora horo wegie Kenya twakiona eno ni biacara igikoretwo igikura na gikiro kia iguru muno makiria na twakiona already kura gikioneka gicunje giki gikurite annually bao iri ikoragwo ikihuthika ni tani milioni 3.7. Na twaikona thiini wa market eno ni rerigirirwo uhoro wigie bao guthi na mbere igikuraga especially ginyagia mwaka wa 2027 taru twarora gicunje giki kirerigirirwo gukorwo gikurite hari 13 to 15% kungigakinya mwaka wa 2027 na ugwo tugakiona ginya uhoro wigie bao kana thiini wa industry eno ni ongererekete na gicunje gia 3.6 thiini wa GDP. Na tugakiona kiu ni gicunje kia 10. All right. Tugithi na mbere tugakiona horo wegie bao annually otorago kumenyithitie ikorwa demand iguru muno yongererekete na gikiro kia iguru tondu o mwaka ni ragikiongereka na tani kana ire ikoragwo ikihuthika ni tani 37 milioni 37 na iyo ni kuringana na report ire yakorirwe kirutwo mwaka-ini wa 2024. Tukirora horo wegie uhuthiri wa bao thiini wa bururi witu of course ni koragwo ikihuthirwo thiini wa construction horo wegie waki uhoro wigie furnitures guthondeka itanda ite na maundu matiganete oro ndome na post ntonaga ikenge cia thitima kana ingi ciothe ni koragwo ikihuthika na njira nene muno no horo wigie industrial expansion o ni horo wigie ukuria wa iganda. Undu ungi ni uhoro wigie supply sources kuria bao ici koragwo ikiuma rimwe ni tuonaga locally twina bao guku thiini wa bururi witu kana rimwe tugakionekana ni tufatara gukorwo tugiciegura kuma thiini wa mabururi mange na yo ni bururi wa Tanzania orodumwe na DRC. Macio ni mamwe ma mabururi maria makoragwo makigurwo na njira nene muno. Twarora horo big market growth o turenda kumenyithia ni reregere gukorwo ikurite muno tondu twarora mwaka-ini uyu mwaka urira he tokire wa 2025 yakorirwe kiongereka na gicunje gia 13.3% na mwaka wa 2027 yahota gukorwo igithie peak yayo ikurite muno industry no na gicunje gia 14.97 naguo mwaka-ini wa 2029 igukorwo ecutite hari gicunje gia 10.2%.
tarero horo begie regional ranking tugekiona by 2027 bũrũri wa Kenya ni gukorwo uri umwe wa mabũrũri maria magukorwo matongorete thĩinĩ wa Africa hari uhoro begie industry no ya bao kana market ya bao oro ũndũmwe na bũrũri wa Egypt oro ũndũmwe na South Africa. Economic contribution industry no nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe ũkũria mũnene thĩinĩ wa economy itũ tũrego ĩkũmenyithĩtie nĩ gũkorwo ĩgĩkĩongerereka kuma gĩcunjĩ gĩa 3.6% na ĩgakorwo ĩgĩtargetwo gũkorwo yongererekete na nginyagia gĩcunjĩ gĩa 10%. na ũhoro wĩgiĩ exports nĩ gũkorwo tũkĩendia thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ bao ona kana the products iria cirathondekwo no ikiona ũhoro wĩgiĩ carpenters kana mafundi a bao nĩ makoretwo marĩ very creative na gũthondeka indo njega mũno na thaka mũno cingĩkorwo nginya cikĩendio mabũrũri mangĩ. Tukirana maũndũ marĩa maratũma industry no ya bao ĩkorwo ĩgĩkũra na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo urbanization. Urbanizations nĩ ũkũria wa mataũni naguo gwakĩonekana bao rĩrĩa kũragĩakwo nĩ ciendekanaga na njĩra nene mũno. Furniture industry tũrenda kũmenyithia indo cia kĩrathi na ũgakora atĩ nginya gĩtĩ gĩakĩtwo na bao thikũ ici nĩ ũkuona gĩtĩ kĩa 200,000 2,500 koguo gwakĩona ũhoro wĩgiĩ furnitures nĩ kũrĩtie industry na njĩra nene. Government policy ũhoro wĩgiĩ tree planting nĩ tũkoretwo tukiona nginya president witũ agĩkorwo akĩũria andũ matigĩrĩre atĩ nĩ makũria bao na I mean nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene mũno, and of course ĩyo tũrerwo tũhande no ĩno yũkaga gũkorwo ĩgĩtũteithia thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte. Regional trade otũrego kũmenyithĩtie nĩ ũhoro wĩgiĩ East African partners gũkorwo makĩnyitanĩra na mabũrũri mangĩ maingĩ nĩgetha gũgĩteithĩrĩria industry nĩ gũkorwo igikura na gĩkĩro kĩnene mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria no twende kuona ũhoro wĩgiĩ challenges tondũ gũtirĩ biacara ĩtakoragwo na mathĩna mayo, na tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ challenges kĩndũ gĩtagwo deforestation ĩyo nĩ twathomithirio twĩ primary class 1 and 2 na 3 tũkĩrora tũtigacoke gũtema mĩtĩ. Koguo maya nĩ mathĩna marĩa mamwe meyumagĩria ũhoro wĩgiĩ gũtema mĩtĩ na guo gaikora nĩ arehe thĩ ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa bao thĩinĩ wa bũrũri witũ. Regulatory compliances ino nĩ mĩkana ĩrĩa thirikari ĩgĩũkaga nayo na ĩmwe ĩgakorwo ĩrĩ mĩrũrũ mũno kũrĩ andũ arĩa maragĩkorwo makĩhũthĩra bao. Ũhoro wĩgiĩ transport cost, bao ici nĩ ikoragwo ikĩendekana gũkorwo igĩtransport maybe ciumĩte nginya mabũrũri ta ma DRC ũguo twathoma yumĩte kũndũ gwaikora atĩ cost ya gũkorwo igĩtransport bao ĩyo to raithi na no challenge kũrĩ andũ arĩa marakĩhũthĩra bao ici. Ũhoro wĩgiĩ competition, of course gũtirĩ biacara ĩtaga competition no ũgakora rĩu ũhoro wa bao nĩ ra compete na steel. Ũgakora handũ andũ mangĩrahũthĩrire bao mahũthĩra steel mahũthĩra cuma na ũguo gaikiona hau hakĩrĩ ona challenge. Maya no mamwe ma mathĩna marĩa mekwo thĩinĩ wa industry no ageni aitũ nĩ marĩkĩte gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa studio nĩgetha matũhe mbica njega ya ũrĩa industry no ĩhana. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ageni aitũ. Madam Joyce, karibu sana. Asante. Mũhana atĩa? Tũrĩega mũno. Tũgeithie. Mũrega eroreri. Niĩ njĩtagwo Joyce Wambui. Yes. Mũhũri biashara. Industry ya bao. Okay. All right, karibu sana. Asante. Tũgeithie. Niĩ njĩtagwo Paul Ndũng'ũkogi. Yes. Na ndĩ mũhũri biashara wa mwendia wa bao kũrĩa Juja kambuni ĩtagwo Evergreen Timber and Hardware. Yes. Juja kũhana atĩa? Juja gũtirĩ na ũru ona mbura tũtigũtigĩte yanjĩtie kura yaura twĩ gũkũ. Mbura mwamĩonera Nairobi? Twamĩonera Nairobi. All right. Karibuni sana. You're looking amazing. Mũtirana bao kweli? Tũtiraga na bao. Ũmũthĩ mwang'ara biũ. Nĩguo tondũ rĩrĩ tũtingĩtinda mura-inĩ wa bao na maũndũ macio tũcoke tũrĩa tũgũka kũndũ kũrabatara gũthera tũkĩona mura. No nginya tũgũ muraca. Ũmũthĩ mura nĩ ca. Very nice. Na nĩ tũkwenda gũkorwo tũgĩtaũkwo mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ bao. Of course nĩ tuonete president witũ agĩtũhinyĩrĩria mũno he bata gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ na rĩmwe tũkaga kũmenya impact ya ũndũ ũcio nĩ ĩrĩkũ. Na rĩu of course ũmũthĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩtũhe mbica njega ya bata wayo. No harĩa tũkwambĩrĩria rĩrĩ wambĩrĩirie wĩra ũyũ wa bao? Wĩra ũyũ wa bao ndambĩrĩirie mĩaka 10 mĩhĩtũku, koguo rĩu ũmũthĩ twĩ 2026 twanjĩrĩirie 2016. Okay. Mũrutaga wĩra nake? Tũrutaga hamwe twĩ directors ithuerĩ. Okay. Hihi nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa bao? Nĩ ũngĩarutire wĩra ũngĩ you're very beautiful, nĩ ũngĩanjire kwendagia nguo kwendia wigi but ũgĩthiĩ industry ya bao?
wĩra wa mbaũ watũgucĩrĩirie kũringana nĩ tuge rĩngĩ nĩ product iria rĩngĩ mũndũ onaga mbaũ ithondekete ũkona ciĩ thaka mũno. Twambĩrĩirie rĩngĩ okorwo rĩngĩ nĩ ta cukuru ĩrĩa mũndũ athomaga primary nĩ twarehagĩrwo mĩtĩ tũhande, no ũkona kuma tene mĩtĩ nĩ ĩgucagĩrĩria mũno. Hihi nĩ products irĩkũ mwambĩrĩirie nacio mũkĩambĩrĩria ũguo kĩambĩrĩria mũkiuga ũhoro wĩgiĩ kũdeal na mbaũ rĩ, nĩ products irĩkũ mwendagia mũno? Twambĩrĩirie tũtiambĩrĩirie na products, twambĩrĩirie kwendia mbaũ raw timber, tũgathiĩ tũgatũra gĩthaka tũgoka nacio na rori tũgacita hau tũkendia ci cia construction, mũno mũno mũtĩ wĩtagwo mũbariti na mĩtĩ ĩno ĩngĩ ĩtiraga cata, ĩyo nĩyo twambĩrĩirie nayo. Tũthiĩte tũkũrĩte thĩinĩ wa mĩaka 10 o kahora tũgathiĩ tũgatuĩka nĩ tũgũthondeka kinya frame cia mĩrango na tũkĩongerera rĩu mbaũ mĩthemba ĩngĩ ĩtiganĩte rĩu tiga mũbariti ũcio. For 10 good years. For 10 good years tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũcio. Congratulations, nĩ mĩaka mĩingĩ. Yes, and of course tũgĩcompare ũmũthĩ 2026 koguo 10 years later kwarĩ 2016. Tũgĩcompare wendia wa mbaũ mwaka ũcio wa 2016 na thaa ici rĩ, ũngiuga nĩkĩ gĩcenjetie in those 10 years? Nĩ tuge kaingĩ ta ithuĩ nĩ tũgeragio na mĩtĩ ĩyo twatema tũgacokia, tondũ rĩu tũngĩkiuga nĩ gũtema mĩtĩ yothe tũgũkinya handũ tũkoretwo na thĩna. Tũngĩtarĩra rũbaũ rũimaga mĩaka 10 mĩhĩtũku tiguo thaa ici rũraima, nĩ ciambatĩte mũno. Thogora wa mbaũ na ũhoro wĩgiĩ mĩgũrĩre hĩndĩ 2016 gũtiarĩ na mĩgũrĩre ĩyo, sales tiarĩ igũrũ, mwenderie warĩ thĩ tondũ na matũra matiakũrĩte wega mũno, no rĩu nĩ gũthiĩte gũkora nĩ kwambatĩte, biacara ĩyo nĩ thiĩte ĩgakinya handũ ĩgapiki, ũgakora mũndũ wothe ona arĩa mokĩte thutha witũ, tondũ gũkĩrĩ mokĩte thutha witũ rĩ, ona mũndũ okanjĩrĩria gake kanini anjĩrĩria na mbaũ cia pick up, agĩthiĩ mĩaka ũmwe mĩaka 2 nĩ akinyire gũita cia rori. Koguo mwenderio wa mbaũ nĩ kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka 10 tũtingĩ compare nĩ gũthiĩte igũrũ mũno. Mũgũrĩre customers ũreciria mĩaka ĩyo 2016 nĩrĩo magũraga mũno kana thaa ici nĩrĩo mongererekete irendwo mũno nĩ andũ macihĩmbĩirie makĩria? Thaa ici market tuge ti njũru tondũ kaingĩ hĩndĩ ĩyo andũ matiakaga mũno, no thaa ici mĩaka igũrũ. Nĩ tuna president agĩhinyĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ kũhanda mĩtĩ, and of course nĩ gũkorwo nginya na mũthenya ũcio ũkoragwo setetwo apart thĩinĩ wa bũrũri witũ wa kũhanda mĩtĩ, na maybe ũtarĩ industry ndũngĩhota kũmenya bata wa ũndũ ũyũ mũtongoria wa bũrũri aratwĩra. How important is it? Rĩrĩa twatema mĩtĩ nĩ tũgeragia mũno gũtigĩrĩra kũrĩa twatema nĩ kwahandwo, mũno kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa twathiĩ twĩraga customer arĩa matwenderia mĩtĩ rĩrĩa tũkũgũra matũra-inĩ tũgakĩmera twatema rĩ, ndũgakĩnine yothe kana tũteme yothe. Ningĩ nĩ gũkoragwo na ũhoro wa kũrorerwo nĩ cibũ, agoka akarora mĩtĩ ĩyo kana nĩ mĩiganu ya gũtemwo. Rĩu koguo mũtĩ ndũngĩthiĩ ũteme ũguo, wagambia macini cibũ nĩ egũka kana thigari, no nginya ũthiĩ gwa cibũ ũndũ wa mbere wandĩkirwo tũmarũa, ũcoke ũthiĩ gwa Ministry ya Forest ũheo marũa mangĩ metagwo cutting, nĩgetha mũndũ wa kuma gwa forest oke arore mĩtĩ ĩyo kana nĩ mĩiganu ya gũtemwo na ĩratemwo igana, tũtigagĩteme yothe. No tũtigatwamera hande ĩngĩ nĩ ũndũ wa rũciũ, no na ithuĩ kũrĩa twĩna tũhotete gũkorwo twĩna kamũgũnda kana igwa ka inheritance rĩ, nĩ tũhandaga mĩtĩ nĩgetha tũcokererie, tondũ mĩaka ĩngĩ gũka 10 kana 20 rĩ, nĩ tũrabatara kana nĩ ithuĩ tũgakorwo kuo kana nĩ andũ angĩ magakorwo kuo, ciana citũ kana angĩ magĩkorwo na mawĩra macio magakorwo na kĩndũ magatema hĩndĩ ĩyo kana gĩa kũhũthĩra. That is true. So mĩtĩ ĩrĩa hihi ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ thĩinĩ wa market thaa ici rĩ, hihi nĩ mĩtĩ mĩthemba ĩrĩkũ? Kaingĩ tuge kuma rĩrĩa mĩtitũ yahingũrirwo rĩ, Cyprus nĩ nyingĩ mũno. Cyprus? Tondũ nĩcio iratemwo handũ hothe, na itumagwo iria machua, o ũguo Paul oiga, ti atĩ mĩtĩ o yothe ĩtemagwo, aca. So Cyprus ĩkoretwo ĩkuo? Cyprus nĩ nyingĩ tondũ president nĩ erĩgĩte kũhingũra mĩtitũ. Ũngĩthiĩ raini ĩno ya flyover ũthiĩ na kũrĩa Mau Summit, Elbagon, kũndũ guothe wonaga kwĩna ma sawmills, mbaũ igĩthĩo. Rĩu koguo Cyprus nĩ nyingĩ rĩu market-inĩ, kĩrĩa gĩkaga ndĩgũaga biũ, ti atĩ tondũ nĩ nyingĩ atĩ nĩ ya flood market ĩgwe mũno, nĩ ũndũ wa cost of production, tondũ mũtĩ ũcio rĩu wĩ gĩthaka-inĩ na kũrĩa mũtitũ ũcio wenderio na harĩa ngari kũingĩra kinya kũu, cost icio ciothe ũgĩcoka gũkinya high sawmill cionganĩrĩrio na transport cost na kĩ ũgakora rũbaũ rũrĩ igũrũ.
kĩmbei. Okay. Tukirora thaa ici nĩ twagweta horo wĩgiĩ bata wa mbaũ tukuona thikũ ici gũkĩte indo irendio makiri ma magana, you know, very very expensive. Yeah. Nĩ rũbaũ rũrĩkũ very expensive thaa ici rũrahũthĩka gũkorwo gũgĩthondeka indo maybe ta itĩ, metha ũguo? Rũbaũ rũrĩa rwa goro mũno rĩ mahogany na ciumaga Congo. Okay. Nĩ kũrĩ mahogany gũkũ? Aca. Okay. Gũkũ nĩ cypress, blue gum, mũbariti. Okorwo nĩ shrub kaingĩ hũthĩkaga na mũbariti nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra na mĩtĩ ya shata. Okay. Icio gumballs. Cypress nĩ cia roofing. Okay. Okorwo nĩ mahogany ndũngĩgũra mahogany roof. Aca, icio nĩ cia gũthondeka furniture. Okay. And I think of course nekio ikoragwo ire very expensive. Very expensive. Tondũ rĩu rumite kũrĩa rũkauma Congo rũkarũga boda icio ciothe rũgoka kinya gũkũ rĩ mũtingĩhota kũgũra rũbaũ rũu atĩ rũfu nyũmba futi ngiri ta 10 atĩ uge nĩ wa rũfu nacio nĩ gũkorwo very expensive. Koguo rwendaga furniture igathondekwo na nĩkĩo ũraigua nĩ irathiĩ rĩngĩ gũkagĩa metha kana gĩtĩ kana kĩrĩa kĩngĩ gĩathondekwo gĩgathiĩ ngiri magana. Tondũ ningĩ na arĩa marathondeka kwĩna maũgĩ matiganĩte mokĩte ũgakora kĩndũ kĩu nĩ gĩathondekwo gĩkauma kĩndũ kĩega na gĩthaka ũtangĩtĩkia nĩ rũbaũ na gĩkahakwo varnish wega nĩkĩo kĩrathiĩ bei ĩyo tambatĩra ũguo. Okay. No tũrĩ gũtaũkwo maybe some of the challenges ikoragwo kuo thĩinĩ wa industry ĩno yanyu ya mbaũ. Mamwe ma mathĩna marĩa mũcemanagia namo? Mathĩna marĩa makoragwo kuo nĩ no ũhoro ũcio wa miumĩrĩrie mũno mũno rĩu rũbaũ rĩ nĩ kĩndũ mũtĩ rũbaũ rumaga mũtĩ-inĩ na mũtĩ ũyũ rĩ ũkũrĩte kũrĩa ti gũkuhĩ na taũni koguo nĩ kũrĩa icagi-inĩ na kũu mũtitũ ũcio thirikari ĩhingũrĩte nĩkuo mũtĩ ũcio ũkũrĩte. Rĩu koguo mũtĩ ũcio kũruta kũrĩa mũno mũno nĩ kũndũ kwĩna ndoro na kĩ rũgĩcoka gũkinya gũkũ Nairobi atĩ wone rũbaũ kana kũu tũkĩrutagĩra Juja wone rũbaũ ndĩrũkire rũkoragwo rutĩirwo wĩra mũnene mũno. Na ningĩ ndeto ya government policies rũbaũ tio ũguo ndakwĩra ndũngĩthiĩ ũrumie macini wanjĩtie kũgũithia mĩtĩ nĩ irigo. Koguo rĩu no nginya ũthiĩ kũu wambe ũmenyane na cibũ akwandĩkĩre tũmarũa ũthiĩ gwa forest rũgano rũu ruothe na ona wathiĩ gwa forest wandĩkĩrwo cutting marũa twĩtaga cutting warĩkia gũtema ũcoke rĩu ningĩ ũthiĩ namo ũthiĩ nĩgetha ũheo transport permit na ti kũheo nĩ kũgũra indo icio ciothe nĩ kũgũra. Marũa ma kũruta rũbaũ tũgwete harĩa hakuhĩ mũno haha Nyandarũa atĩ nĩ rũbaũ rori ĩmwe no nginya ũgũre permit ya kuma 4,000 3,000 kũringana na mũrigo ũrĩa. Menya icio nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ mbeca nyingĩ wongerera. Tondũ bahari ona rori ĩrĩa ĩrakua. Na rori ĩrĩa ĩrakua abokeri na rũtinatemwo haha mũciĩ. Mĩtĩ ĩrĩ ngurumo kũrĩa rũĩ. Koguo yambatirio nĩ anake. Rĩu koguo cost nĩ kĩo iguaga ĩgĩthiĩ igũrũ ũguo. And despite mathĩna macio mathĩna manini no maingĩ nĩ maingĩ na nĩkĩ kĩramũ drive gũkorwo thĩinĩ wa industry no despite all the challenges still 10 years. Joyce mũrĩ kuo nĩ tũrĩ kuona nĩkĩ kĩramũgucĩrĩria mũno makĩria ona ũkĩroraga challenge rĩ tũkuga gũtirĩ rotary challenge bata nĩ kũyũmĩrĩria na kũmenya na kũrana wĩra ũcio. Koguo rĩu na wacemania na mathĩna macio mothe rwakinya mĩako no ĩrakwo nyũmba no cirarubwo cirabu no cirakwo. Koguo rĩu rĩ tũngiuga tu ithuothe tũrore challenge rĩ tũngĩruta wĩra. And of course ũguo bauga nyũmba no irakwo mũthenya ũguo nĩ kuga biacara ĩkuo despite the challenges no nginya na ningĩ ndũngĩtiga wĩra ũrĩa ũyũ ũngĩtiga ũrĩa ũraruta ndagĩka ĩno atĩ ũthiĩ ũngĩ ũgũthiĩ ningĩ ũkore ningĩ anga ti mwega ũthiĩ ũngĩ mĩaka no ĩrathiĩ. Rĩu wega nĩ gwĩkĩra ũrugarĩ harĩa wanjĩrĩirie hũrane na challenges. Ningĩ challenges ũngĩcigerera mũno rĩ nĩ ithiaga mũndũ akamenyera. Tondũ rĩu niĩ ngiuma haha njuge ndathiĩ kũndũ ta Nyandarũa kana Elbago nĩ kũgũra mĩtĩ ĩrĩa ngũcoka njatũre ngiuma gwakwa nĩ ndĩramenya wega kĩrĩa ndĩrathiĩ gũkora nĩ ndĩramenya wega nĩ ndĩrĩthiĩ gwĩ cibũ nĩ ndĩramenya wega nĩ ndĩrĩthiĩ gwa forest office ya forest. Koguo nĩ ndĩramenya kĩrĩa rĩu mũndũ mwerũ nĩ ũkoragwo na challenge nene mũno nĩ akoraga ũndũ ũcio ũkĩmũritũhĩra mũno.
barabara ici nacio tugiuka uguo ni ukiwi nakuo uria guthiaga no kuja kanyamu na haha no nginya waiguika niki ukuite no nginya uheane ndeto njega muiguithanie wega nigetha ukiririe ucio ni ucio ukore ucio ungi riu kuguo mundu utamenyerete ni ugukora ni ararituhirwo ni ndeto yo no riu wamenyera na wamenya ni andu acio the na ruga iria yaragio kuu biacara ikahutha ni wagweta kindu very important kigi mikane ria thirikari ikoragwo ikirite of course ni guo horo wigi marua no nginya thi gwa cifo no nginya heo permit ya barabara ya go transport ogwicire ni kaundu kariku kamwe kau muigwa muhinyiririo ni thirikari na ingirora no muigwe ta mwahutha huthirwa inywe mu industry ni abao igigo horo wa mathaa ma go transport rufao rutithiaga utuku rufao ruthiaga muthenya unginyitwo tuku ona wina permit icio ciothe ndagweta tondu mundu agiire gucikua ngari we kuite ikoi na marui na permit icio ciothe ikirethi na cara ngari yagire gukoma hau wakinyira gicoke ko ngari oti yaku ni gukombora gukomborete ati uke urehe murigo nayo icoke rigu icoke ukuri ha mithenya ino na ni hinya muno uthio fokere muthenya u na umire muthenya ucio tondu rugano ru ruothe rwa gukwama kwa ngari githaka-ini ki gufokera ucoke rigu ukewirwo wina mathaa macio matigara thiini wa thiku kuguo ni urikinya handu ikome igue ni yakoma girigiri na ni yene kuguo kuri ha thiku cigana kinya safety ni kuguo tungirorerwo hau ri maundu no makome mahutha huthu hihi Madam Joyce orona industry no in the next like 5 years industry no gukorwo ha no gwiciria niki hihi ginya andu aria methini wa sector no magika gutigirira ati ni hakura na maybe in the next 5 years maundu ni magagira gukira uria mari thaici kwa mbere uguo Paul iga undu wigi marua ni maingi muno twitagio industry-inĩ ya mbao na nĩ anake aingĩ mũno nĩ tuge nĩ andũ aingĩ mũno marabatara mawĩra nĩ ũkora rĩngĩ ta harĩa tũrĩ o mũthenya gũtiaga gũka andũ makĩria ya 5 maroria wĩra rũmenye rũbaũ rũu nĩ ũkũrwendia ũgĩkĩra slab ũrendia ũgĩkĩra roofing wenderie mũndũ wa furniture rũbaũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na kĩrabatarania nĩ andũ aingĩ koguo ko thirikari no ĩrore rĩ at least no wandĩke andũ aingĩ mũno marabatara wĩra ũcio. That's true. And on that note, Mr. Paul, ungirate andu kuri andu anini marerigirira maybe gukorwo makijoin industry no what is it that you think mabati gukorwo makimenya before maingirite? Mundu ni akubatara kwamba guka akokorwo ina idea ya kuingira mbao-ini ndugoke urikite ku ati ndathi gwetha miti ndathi gwika atia tondu maundu ono cio urakwenderia miti ona ki aretha faida thiini wa miti yo yake riu koguo ri ni undu wa bata kwamba guthie kwi mundu well established muthie nake uthigetha uthome o kahora tondu ni undu urabatara gukorwo onawe ukimenya uria ureka very good. Mredi wa Kameme TV na Kenya Bedi mamenyithie horo wigi kambuni ya Pwani Oil na kambuni ni ya Pwani Oil Redume na Kameme FM ni marakurehera we murimi wa iria mwena wa Kibeberi Nyandarua County tariki 12 13 Redume na 14 ni turoka hamwe na ndagitari a ng'ombe gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly. Maguta ma Sawa me very soft ni makuhotithagia gukama wega na ng'ombe ndingihitha iria. Arimi othe a ng'ombe cia iria ona aria mangienda kwambiriria urimi wa ng'ombe cia iria mweke uyu ni wanyu. Oho Pwani ni magakorwo magikurehera Ama Energy. Ino ni supplement irateithiriria ng'ombe yaku ikagia na hinya muno thiini wa mwiri na oho ikahota gukorwa ikiongerera production ya iria ya nyama na maundu magathie wega. Ndakwira ni tariki 12 13 na 14 we muikari wa Kibeberi kaunti-ini ya Nyandarua ukorwo ukihunjia uhoro ucio na we uremaga ng'ombe cia iria ukorwo gikimenya ati Sawa kana kambuni ya Pwani Oil ni makureheire maundu mega na maguta ma Sawa Milking Jelly. Kwina mbeu njithi aingi muno matari na mawira hihi ni ugwiciria kana what are the opportunities cieko cia mbeu njithi aitu thini wa industry no ya mbao? Opportunities stitini ikuo no nini muno. Alright. Tondu riu otari tondu ni gwa twanjiri tukianjiria mawira macio na ithui twari o yuthi. Kuguo riu
kindu kireke kia mbere ni capital iyo niwe kia mbere ugakora wira ucio ni ukoragwo wi capital intensive koguo ni urabatara mundu wina capital riu mbei njithi matanginyitirirwo riu ithu twari na munyaka tondu tuokire hindi iria kwari na youth fund ndia kwari na youth fund hindi yo ni twagithia tukaginengerwo ka youth fund mundu agathia kanjiriria riu koguo no matigetigire ni undu woguo tondu mundu wothe determined undu ati na ni arenda kuika na nioka ni athoma tu maundu twiri tutatu twigie mbao athie anjiririe kahora no egukinyanira okay hihi Madam Joyce ni hari muigana wa capital iria mundu arenda kwakorwo akiambiriria fati gukorwo nayo maybe tutingiuga ati capital ringi no ireme kana iguru muno ndute kwambiriria kiria mundu ekaga ri thiini wa mbao na igwa riu ni twendege nginya mahogani ni turathie Kongo tutiambiririe hau heka rugendo tuthiete aija murathi Kongo tugitwendagia ciothe riu nigetha tukinye hau ri tutiambitie na icio he iria mundu ambagiriria nacio na muno mundu urenda kuingira industry ya mbao he research iria mundu ekaga example kuria raiga kiria raiga ni kuragwo ki ndungithi wambiririe wite mahogani na kuria wathi guiga mbao icio ri kingi ni roofings ni nyumba cia roofing irakwo kana uthi wite handu mbao na harakwo harakwo mbao cirahuthira slab koguo ngiambiriria na mbao icio cietagwo griveria niguo mufariti kurari mufariti capital yake ndiri iguru muno koguo ni hararingana ndungiuka urikite kuo no nginya wike research hari ori kiria urenda kuiga na tiete no nginya ukorwo na capital yo nene ambiriri hanini ukiukurite good nice toka bagwikiria ro hanini Mary wa Kameme TV agikorwo na kiuria o giothe kigemaine uhoro wigie mbao Mr Joyce na Madam Joyce na Mr Paul mehaha makorwo magigucokeria Facebook Kameme TV Kenya nini wa page yakwa wa Huwakarithi kana WhatsApp na baito hauthi wa gicisho giaku na cihandite wega thinashara na ndeka 27 Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Tariki 12, 13 na 14 Mei, kambuni ya Pwani Oil na Kameme kayo ka muingi nitugacira matura ma Kipipiri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milk Jelly maria makoragwo mari soft na matigirira ati ng'ombe yaku ni irakameka na njira njega o ati ona ndihithaga iria. Oho, Pwani Oil ni marakurehera supplement ya Ama Energy, supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia hinya wa mwiri na oguo ikongerera production. Ni mukeyumiria inyuothe. Tuesday on the Gen Z Manifesto. Have East African states suspended democracy ama democracy kwa inamaanisha nini? Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju. Hey! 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 Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Hey, mtu yoyote. Umesikia hiyo? Demonstration, picketing, and petitioning of public authorities was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals. Are they protecting stability ama wana criminalize our generation? Asking the hard questions. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to send firm on this, watovu adabu hao. Watovu wa nidhamu, tupatane Tuesday, tutapanda mikwaju from 7:30 to 9 p.m. ndani ya K24 TV na Kameme TV. Wewe.
Thenge mweri wa Kameme TV nĩ twacokereria thĩinĩ wa studio tuna Madam Joyce Rodome na Mr Paul tukĩrunga ciĩgiĩ mbaũ thĩinĩ wa industry ĩno nĩgetha tũtaũkwo mamwe ma mathĩna marĩa makĩhetũkagĩra na makwarĩrie we ũrerirĩria gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa industry ĩno ũmenye ũbatiĩ kwĩharĩrĩria na njĩra ĩhana atĩa. Madam Joyce, nĩ ndĩramenya marũa ma kanjũ nĩ ikoragwo ĩrĩ challenge ĩmwe na ndiĩ maramũtwara atĩa? To marũa ma kanjũ peke yake nĩ tuge rũbaũ rũngĩgakinya yandi rũtuĩke nĩ rũitwo hau nĩ rũkorwo rũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno bara. Rĩu ithuĩ tũngĩthikĩrĩrio nĩ thirikari nĩ tũrĩhagĩra mbeca nyingĩ mũno kuma hau ũguo Juja rũngĩgakinya kũrĩa rũkumĩte. Ũrakora nginya na customer ũrĩa wenderia nĩ ũrakora rĩmwe ta ithuĩ tiga ũmuonire rithiti oneke nĩ kũgũragũra eciria rĩngĩ rumĩte mũtitũ nĩ ũrĩhĩire mbeca nyingĩ mũno kuma kanjũ mũthigari ũcemanĩrie nake no nginya mũnengere Kũndũ guothe no kanyamũ ũraruta. Njeci ya gũkuĩra mbaũ kũrĩa kenda. No nginya marĩhe na tũiguaga ruo mũno yuthi wezetu yuthi magĩũka makoria wĩra ũgakora rĩngĩ andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na gũkũnja ũguo noguo njugire. Na ithuĩ ta Evergreen nĩ tũgeragia at least area 3 na 5. Tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩakĩre ya nyũmba he mwakĩre ũretwo flat roof na ndĩrawona ũhĩmbĩirio mũno nĩ andũ na ndigwĩciria nĩ ũrabatarania mbaũ na no nyende kũmenya ũmũ-affectĩte na njĩra ĩhana atĩa. Flat roof rĩ flat roof nĩ hĩmbĩirio mũno ona kũrĩa tũraikara no ma flat roof marakwo koguo nĩ ũgũcoketie ũhoro wa mbaũ mũgũrĩre wa mbaũ sales igacoka thĩ tondũ rĩrĩa nyũmba yakwo igĩrĩ ithatũ ũgakora ciothe ciakwo flat roof itibataraga mbaũ kana mabati makorogaga na cuma makarĩkĩria hau. Rĩu nĩ kuga hĩndĩ ĩyo wona nĩ yakwo flat roof ĩmwe nĩ mbaũ nĩ ithuĩ andũ a mbaũ nĩ twaga opportunity tũngiuma nayo hau twendie. Rĩu ũngĩrora mũno na estate iria nyingĩ irakwo mũndũ wothe ũreciria gwaka marakwo flat roof koguo ĩyo nĩ challenge ĩmwe ĩrakora ithuĩ andũ arĩa me mwena ũcio wa mbaũ. Koguo ndiuria tũngiuga kana no tũtigĩrĩke maboci atĩ make kana tuge mabocwo no mwena ũcio wĩgiĩ mbaũ nĩ ũracoka thĩ nĩ ũndũ wa flat roof icio. Ũkũmera atĩa make na mbaũ matigana flat roof? Naho hakinya flat roof rĩ bado no twendagia cia flat roof tondũ twambagĩrĩria harĩa thĩ wakinya flat roof nĩho ngwĩrĩa hahũthĩragwo mũbariti nĩyo griveria hakahũthĩrwo gamples na kahũthĩrwo marine boards. Koguo rĩu wakinya wenda flat roof no tũgũkwenderia bado cia griveria nĩho harathiĩ na different types tondũ Cyprus ndũngĩkĩra flat roof ya Paul araiga aca Cyprus nĩ ya kũroof. Mwĩrori wa Kameme TV nyambe ngũmenyithie kana ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ kamboni ya Pwani Oil na Kameme FM nĩ maragũcerera we mũrĩmi wa iria we mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magakorwo magĩũka kwanyu tarĩki 12 13 na 14 mweri ũyũ. Nĩ maroka hamwe na ndagĩtarĩ a ng'ombe gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly. Maguta ma Sawa nĩ soft mahutithagia gũkama kana magakũhotithia gũkorwo gĩkama na njĩra njega ng'ombe yaku ĩtekũhitha iria. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria mweke ũyũ nĩ wanyu. Na oho Pwani nĩ magakũrehera Ama Energy. Ĩno nĩ supplement ĩrateithĩrĩria ng'ombe yaku ĩkamĩhe hinya na oho ĩgakorwo ĩgĩteithĩrĩria kuongerera production nginya ya iria rĩu. Koguo mũikari wa Kĩbĩbĩri nĩ tarĩki 12 13 14 ĩra mũratere mũrata atĩ Kameme FM Rodomwe na Pwani Oil magakorwo kwanyu. Tukirora ũhoro wĩgiĩ mbaũ thaa ici mũkugĩte iria irahũthĩka thaa ici kana mũthemba wa mũtĩ ũrĩa ũrathiĩ mũno Cyprus na maybe mũkoragwo mũgĩciĩ source kũ mbaũ cianyu iria nyingĩ mũciĩcocaga mwena ũrĩkũ? Kwa ihinda rĩrĩ tũracoci kuma kũ Rift Valley kũndũ gwĩtagwo Elbagon na Mau Summit no na flyover ciho no icio citikoragwo cindaihu wega no tũgĩtithia rĩmwe tũgekora kũ. Rĩu koguo line ĩyo ya Rift Valley nĩkuo kwĩna mĩtitũ ĩrĩa mĩtĩ kũrĩte wega biũ kũu nĩkuo tũthiaga na mbaũ ikarengwo ndaihu na tondũ bundi wothe nda rũbaũ rũraihu rũrekĩrwo haha rũkarĩkĩrio harĩa rĩ kũu nĩkuo tũracoci ihinda rĩrĩ. Tiga atĩ mĩtitũ harĩa gũthiĩ hingĩrwo rĩu ningĩ nĩ twanji gwĩciria ũhoro wa Tanzania na kũrĩa kũngĩ rũbaũ rũngĩoneka. Na nja wa bũrũri kũrĩa hihi mũkoragwo mũgĩciĩtia mũno nĩ mabũrũri ta marĩkũ? Mũno rĩu nĩ Tanzania
kuu nikuo riu Cyprus riu turari horo wa Cyprus no riu kundu twakinya ni mahogany mahogany gutiri kungi koragwo o Congo peke yake no icio ingi kwi muti ungi witagwo Blue Gum icio ni muoneki guku Kenya line cia ona Nyeri ni ukumiona muno Nyandarua Blue Gum ni yonekaga nayo iraithi kidogo gukira Cyprus no nayo raithi wayo ri ni rubaũ ruthiari ukaigua ni rugonyokire rugire ti rubaũ rungirwo ati rurungaraga wega kiu nikio gituma rwage kuhuthirwo muno kuguo rutingithondeka metha ni ruico horo nukuganyugonyoka kuguo rendaga roof work Madam Joyce hega bica ndĩrona cinathaka mũno social media mũndũ arekĩrĩte akona gĩtĩ gĩthaka mũno bica ya gĩtĩ agatwarĩra bundi wake carpenter akamwĩra ndĩrenda ũndutĩrio no kĩrĩa kĩrarutirwo what was ordered versus what was delivered totally different na rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ indo ici imwe tuonaga tũkerirĩria rĩ na tũkona irĩ thaka mũno rĩ cikoragwo ciumĩte mabũrũri ma nanja na tũgacigũra mbeca nyingĩ mũno nĩkĩ hihi kĩratũma andũ aitũ mage gũkorwo marĩ trained guthondeka ati kametha kau gathondekwo wega to consultable tuthaka tumetha tutithaka na tugwika atia gutigirira ati indo ici handu ha gwikorwo tukicigura goro na tugicigura mabũrũri mangĩ rĩ ni twaciruta bũrũri-inĩ witũ ona gũkũ nake agũkũ ti gũthondeka matangĩthondeka no harĩa ngugĩte marũa ma mbaũ me igũrũ mũno rĩu ũgakora ona mwanake ũcio ũraigire furniture wĩra workshop mũthenya ũngĩ nĩgetha areherwo rũbaũ ta rũu nĩ rũramũkosti mbeca nyingĩ mũno maybe akaga gũkĩhũthĩra rũbaũ rũrĩa rwagĩrĩire akaga kũhũthĩra rũbaũ rũrĩa rwagĩrĩire na bado ona polytechnic kana kũrĩa kũngĩ kũrathomerwo ũhoro wĩgiĩ mbaũ nĩ megũbatara angĩkorwo wathiĩ South Africa kana kũu kũngĩ kũra import indo icio igoka gũkũ na tũkona nĩ njega rĩ thirikari ĩngĩka wega ĩtũme anake kũu kana ti anake arimũ arĩa mekuo polytechnic icio mathome na moke marehe ũgĩ ũcio gũkũ nĩgetha andũ arĩa mekuo anake arĩa mekuo na airĩtu arĩa me polytechnic nao mapolishwo marute kindu kiega na kindu githaka kugu na ona macini onacio cio no undu ungi indo icio wonaga thaka ni hanini muno uigua ati ni roirwo nyundo irahurirwo hena macini he macini kundu ku iria irengaga igathondeka kuguo no gwakinya ni joinery kunuko nyundo ingiragira kuguo na ona indo icio ngithio cirore wega ni ukwaga mucumari nyingi ni joint ikoragwo inyitithanĩtio kuguo ri macini icio nacio ri imenyeke uria ingiuma kuu mabũrũri-inĩ macio na kuria macigũraga ciuke gũkũ Kenya angĩkorwo ni magoti mekũgũithagũithio nigetha arĩa mararuta mawĩra macio carpenters mahote kurehe macini icio ri makĩgũithagũithĩrio magoti And Joyce, do you think hari maybe a young person utari urekũrana makĩria nĩkĩ angĩenda gwĩka mũtũrĩre-inĩ no nĩ areciria I can be a carpenter no njakage, do you think it is really something marketable mahinda maya tũrĩ kothio nĩ marketable indo no ciragũrwo nyũmba no irakwo koguo nĩ wega kwambĩrĩria kuongerera hau ri niĩ nguga kĩndũ gĩthaka nĩkĩo kĩendagia kana kĩndũ kĩega koguo ri mwanake ũcio ũrenda gũka aingĩre wĩra-inĩ ũcio wa mbaũ na athondekage tuge nĩ metha kana kĩrĩa kĩngĩ furniture iria gũthondeka ri angĩkona skills icio ci njega biũ kuma kũrĩa athomera ri oke na acoke akorwo environment nĩ njega ri marũa marĩa marabatarania namo matiramũtengeria mũno ri mũndũ ũcio no ekũruta kĩndũ kĩega koguo nĩ ekũbatara marorwo nigetha ona matigetigĩre tũtuĩkage indo ciothe iria njega cirauma na nja nigetha ona gũkũ gwitũ tũthondeke indo njega cikwĩyendio gũkũ tũtige gũtwara mbeca na nja. That is true. Madam Joyce nĩ kũhutĩtie na watĩra demand ya mbaũ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka na mbaũ ici nĩ tũraciruta either locally kana tũgaciruta mabũrũri ma nanja nĩ ũgwĩciria locally nĩ tũhotete gũ-produce mbaũ ira meet demand tondũ kuma mĩtitũ ĩhingũrwo rĩ mbaũ nĩ nyingĩ mũno na ti mĩtĩ yothe yatũra kuo iria cikona thĩna mũno nĩ icio cia Grevillea tondũ flat roof mũndũ wothe arenda gwaka flat roof ndangĩhũthĩra ingĩ tiga Grevillea icio nĩcio tũngĩũrio na mĩtitũ ya thirikari rĩ makageria kũhanda tondũ tũtingĩthiĩ kũhanda mĩtitũ ya thirikari ithuĩ tũhanda kũrĩa twatema. It is true. Harĩ mũndũ arathiĩ kũgũra rũbaũ Mr. Paul ũtarĩ na idea mbaũ nĩ rũbaũ rũrĩkũ rwega hihi nĩkĩ abatiĩ gũkorwo akĩrora thĩinĩ wa rũbaũ? Wa mbere nĩ wĩra ũrĩa arenda gũthiĩ kũruta na rũbaũ rũu
tondu ni ndaigua Joyce ni ageria ku elaborate auga gwakinya ni roof work kurabatara mubariti gwakinya no wira wa shata gukoroga shata ici korogagwo nigetha ngorofa yaku ucio bataraga mubariti no ni gugathie ningi uhoro wa roof work mubariti ucio ngiwikira mwico uhoro ni ukario ni nyamu cietagwo thuthi kana mbuca na ni ukagwa kuguo undu wa mbere ni amenye ni ki arenda gwika na rubaũ rũu akoo ni furniture angĩkorwo ni arahota gukinya bei ya mahogany the best furniture ini ni mahogany angĩgua bei ndarakinya hau Cyprus onayo ni njega muno kuguo uria arenda guthi gwika na rubaũ rũu niguo undu wa mbere kwamba kumenya na mbeca irie nacio tondu ni wakigua kuma haria the rubaũ rwathi na rubaũ rwina goro kuguo mbeca ciake na matumizi maria arathi gwika ati ni kuhuthira nicio rabatarania muno ambe amenye. In fact kiuria kiria gatama njuri uguo gitumi kinene ndanona mundu ugurite metha I mean dining table na iti thaka muno but with time ta mieri tatu uguo ri ukona cenje gutani black kindu kirari githaka muno ni kiagia na kara igiri ukona haha harani na thina na rubaũ kuguo ni kuhuthira rubaũ ruria rutagirire riu ni undu wa hihi kwenda kwendia kindu kiu raithire undu tucoke haria he competition niguigwite wa gweta tukianjiriria competition yoka ri ugakora mundu ni arenda ruthia huthira rubaũ rwa raithi ruke ruhakwo rangi wega muno ruthakare no ni kuhindura rutirahakwo ruthakare ni kuhithirira kiria gi thiini kuguo competition iyo nigetha na mundu ni arenda kindu gia thi na kwaga gukinya thogora uria urendio niguo cungagiriria maundu ta macio hihi ungicira niki thirikari ingika gukorwo ikimo support inyue endia a mbaũ aria maraka makihuthira mbaũ gutigirira ati nginya economy ni mwashangira na njira nene muno thiini wa economy ya bururi witu ni kuguithia marua tondu kuma haria tugire hasifo ku ni ukora urihite gwa forest no kariha ene miti iyo rungigakinya arafu gwikirwo mathabu ma KRA indo iria ingi ciothe tuguraga ni kona VAT no mbaũ itikoragwo riu ni tukoragwo na hard time muno ndirikoragwo VAT ugeria kwelaborate mbaũ ri thirikari ni renda turihe igoti kuguo ina VAT no kuria twathi twagura muti tariu tuge ni ndathie na haha Gatundu North ndathi ndakora muciari hau ina muti kana ona mundu urakiendia muti mundu ucio na ndoi itiara niki kuguo nie ngumugurira muti no guti kindu ingicoka ndutithanie mathabu-ini ndatua kuriha igoti riakwa no indo ici ingi cia hardware na supermarket na kina kuria mundu athiaga gacocia goka nigetha endie uguraga na ITR uraga kindu kiu gikirihira igoti kuguo woka gwika mathabu maku ma mweri kana ma mwaka maria twikaga ma thirikari ni ukoraga he kindu gia kurutithania he mundu warihite igoti riake nigetha ukiurutithanie na ndeto yo twanaririria na tukageria kuyuria kiuria kiu twiragwo ni ndeto yo ni yaragiririo no ndiri yarika tondu riu tutikoragwo na gia kurutithania nakio kuguo igoti riria riho ri urathi ukariha 16% yothe wi wiki kuguo yo ni challenge imwe na where do you see this industry? Of course twari horo wigi competition ya steel wakora handu andu kuhuthira mbaũ maka opt kuhuthira steel of course that is also a challenge how hangi solve atia o haria riu tugire maundu macio mangihuthahuthio na ngone ta maguta maya mona moraigua ni marathi iguru in fact ona ririo maguta macio matanogerwo riri marongereirwo uria turarihaga lori kuma Elbagon kana kuma Mau Summit guka kinya haria haitu Juja ti undu mwe riu ni roigua ni rongereire na ciringi 5,000 ciringi kuigana muigana wa lori kuguo ri thirikari ngirora maundu ta macio ma maguta macio coke turorerwo marua macio marathi makaingiha uguo maundu rubaũ no rucoka thi twakinya ni kwendia na customer agikona ake agakena. Alright, kuringana na uria mbaũ iratemwo ri Joyce ni ugwicira noguo andu marahimbiria kuhanda miti kana matemani uguo mundu arikia kwendia ni uguo aca miti iria mihande ni mingi muno na gutiri hindi gugatwika ati ni kwaga miti ya gutemwo kana miti ni yathira tondu ria matua ni icokaga guka igatemwo
niguongerera hau wega wa rubau ugicompare na indo ici ingi cia ta tuge ta balls ici thori inyitagirira shata na ngũ ruku no uteme muti wigana guoko guku gwakwa no thi wote no rubau rubataraga muti uria mutungu wega kuguo mbao theri tinginina miti tondu na kuu rigwa thirikari ihingurite mititu mathiaga mendia mitite yo yothe yathira yatemwo yathira ukaingĩrio shamba system andu makarima aria meirie yo ugacoka thirikari yo igathie kahanda miti ingi thutha wa miaka 10 ukathie gukahingurwo ringi miti ni gimarire ni tunguhire na kukurio na icagi-ini twathie noguo nyonaga andu acio twathie twamagurira tumone tugeragia kumera bata wa kuhanda ringi tukamera riu ni wagithukuma icio wathukuma wendia muti waku ni watwara mwana cukuru ni weka undu uri ukwendaga gwika no miaka 10 ni ugakorwo na muti wa kwendia watema tuge ta hindi iria ya moi tweragwo ukikata moja pada bili riu tukamegeria kumatindika onao magerie kuhanda koguo uhoro wa mbao ndunginina miti tuke ni yathira aca na tondu na twi hakuhi kurikia ri ni ndona ahuri a biacara makinegena muno warora social media Facebook TikTok andu makeiturura makiuga uria biacara ciao ithukite so kurigana nawe Joyce how far I mean wa compare no economy ihana na maundu matari thini wa bururi witu ungiuga biacara ihana atia kwaria ta mu biacara ciethie muno kasa mwena wigie construction ucio no njuge ati thirikari igerie kurora to ni andu ingi muno marucite mawira mao ni andu ingi muno maroka muthenya kuria mawira na angi makahinga twiroreire koguo biacara ti njega ndenda tumiririe muhuri wa biacara uraigwa akuite ngoro no kona timba wendagia nguo endagia kindu kingi o giothe and the fact that mukoretwo thini wa industry no miaka 10 of course hema thina maingi muhotete gukorwo mukiovercome na niki giki kimwe gikoretwo gikimunyitiriire thini wa biacara yanyu na nikiungira mundu akuite ngoro na kuhurutira biacara yake ni ngimera matigakue ngoro mundu eyumiririe tondu at least agie na cycle ya mwaka umwe tondu tariu ni unginjira hinge ni njui ni gwi hindi guthiaga gugathuka tariu ciana ciria ciathie ciacokio cukuru ni thia gwakora miako ni amba gucoka thi ciana ciacoka cukuru tondu mundu urari na handu arakaga amba gucokia mwana thukuru mbere ya mwako riu kuguo mundu angiuka hingure wira athi mieri iri one ndarendia kuringana na expectations yake ni kuhinga no angieterera thie cycle ya mwaka umwe miaka iri ni wira ucio ni thia gapiki no kamenya ni guthukaga rucio gukagira kuguo gwathuka gutitura gwi guthuku koguo mundu ndagakue ngoro na ihenya uguo ona to mbao-ini tu ona aria me biacara-ini icio ingi tugerie kwiyumiriria mahinda maritu matituraga ni guthiaga gukagira niguo I love that nina nduturaga asante ni maduri meri tukirikireria ri no nyendo twire wonekaga ko na andu mangende gukunyita ri magikunyita na njira iriko ni tukoragwo haria Juja twitagwo Evergreen Timber and General Surprise na hau Juja haria ugithie na Jomo Kenyatta University hau mita 500 niho tukoragwo na timber yard ya mbere ya keri ugithi na Juja farm he handu hetagwo free water utanakinya ma store hau he handu hangi naho turutagira na namba cia thimu ni tukoragwo nacio namba cia thimu ni 0711 852 596 0725 7677 89 na nitukirira ingi cia ofisi na twita Evergreen Timber Yard and Hardware all pages TikTok, Facebook, Evergreen Timber Yard and Hardware. Asanteni sana nitwakena ni ndu wa guka na guhema tuhe mathaa manyu ngai wa muya murathime na rathime wira wa moko manyu. Asante. Amen. Mwana kiugo kia mwisho ningienda gukona kiugo no ngeithanie ningienda kugeithia mami na baba mekuria mwena wa Gatundu Mundoro ni ndiramenya ni maratwirorera na my brothers and sisters ninge njoke thie kwa my in laws ama my in loves ni ngumageithia muno how am I in loves muno ni ndimendete maigue me appreciated na ndimageithio the na my sisters na brothers ya maona me mwena ucio karibuni sana asante sana God bless you amen thank you mriri wa Kameme TV how ni hoto ukorwo tugetirihira tabarira itu ya mundu kwithagia ni no kwira customers othe thank you nitukenete na njoke ngithie family
aciari akwa mega tondu mami na baba na aciari akwa yangi manjirite bado mami na baba wa Keni Ngai amarathime. Okay. Yes. Asante sana. Ni director ajira ira madam ageithanie kwao na no angikona hari na nafasi ingi no nyende kuongerera heki amatwita kuria Juja business club ti andu tunyitanite ogwa biashara hau Juja turoraga mathina maitu maria twita andu a biashara ni gwenda kumageithia othe manjiririo ni Muridekai na acio angi. Asanti mageithike ki wholesale. Thank you. Mwiridi wa Kameme TV hau ni hoto gutirihira ni ngatho ni gututhikiriria na gakihoka hari kaundu wa thoma kuri Mr and Mrs Paul tukirikiria nguririkanie ati kamboni ya Pwani Oil na Kameme FM ni maragucerera we murimi wa iria mwena wa Kibeberi kaunti ya Nyandarua ni tariki 12, 13 na 14 ni maroka hamwe na ndagitari a ng'ombe gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta meroshwa mokete masawa milking jelly. Maguta masawa ni soft muno maraguteithiriria ng'ombe yaku nigetha ndigakorwo ikite iria. Na oho Pwani ni magakurehera Ama Energy ero ni supplement irahe ng'ombe yaku hinya muno na igateithiriria ng'ombe gukorwo na production ya iguru muno hagikinya ni nyama orodumwe na iria. Ngukuhoera ukorwo na hwaini mwega kuri gwothe uthukumagira wa matha shikaruma moko na Ngai aturathimite biashara cianyu uguo kiu nikio riu nirio ihoya ritu rinene muno hagikinya ni tabarire no ya Homuka Gaturu ka Wonjore nyinche kwa bahu wa Kareithi ni ndatiri ha kiumia giakwa tugacemania ringi muthenya wa Sunday thini wa tabarira ya Shangarara shikihanda wega thainya nginyagia thaa 7 cia miaraho nyinche kwa bahu wa Kareithi gakwendithia hwaini mwega iroto njega. Have a good night. Kameme TV Muthegi.